mtu amegongewa. Yes. Kugongewa ni constant. Waka usema umechafuliwa. Yes. My best friend. Yes. Na best friend ndio nakunwa mwaragia. Asha. Mutia hanini. We hau mitabo ine. Nguko kameme 24,000. Can't remember. Itua Watuire ona ru watuire ru ringi ria ririega ukenagira ririko watuire ona waikara uguo kona ha muthoni ndae na wana muroingiekiri ati uguo riu ni nguo ndi munene. A decision that I made. Yes, that you regret or I don't regret. But maybe silly mistakes. Yes. Ukona ha ndae na wana ona ningiekiri ati uguo. Kupati sana. Ukahura sherehe. Nilipati sana bana. Kama singekuwa na party. Tani ningekuwa naishi Karen, hizi town, hizi uptown. Hizi na huku hivi Malavila. Nilipati sana. Kwa hivyo Stacy reduce kupati. Inakanga fashion hizo siku. Dokerone mundu hore bira kana riu ndirage party. Yes. Unapati sana bana. Uguo itua riria uroraga uguo kona matua maria matuaga maguthie go party. Ndake enjoy iro na riu no go party kuria Kigali. No riu naka It was too much. No get too much then. Monday. Ni Tuesday. Ngoja si Tuesday. Na kuambia clubs. Monday tulikuwa tunaenda wapi wazee? Bota ni Jeff Koinange ndio anaweza tuambia hapa. Monday tulikuwa tunaenda club iko nitakumbuka. Na yakoragwa hata uniga ya githiuru ni mwathia. Twathia Wednesday, Madi Wednesday. F whatever. F1. Tuesday ni twathiaga changes kwa rena rege. Wednesday tugathie Madi. Thursday tugathie rege ya K1. Monday ni tuigwe ntwako masharehe. Friday ni Black D straight. Yes. Saturday tugathie Reminisce tukainirwo ni Mike Murimi. Na Gong Road. Sunday tukaigira Kani. Riu twathiaga uguo. Monday to Friday. Twari night haria mbere. Cianyure moigeirwo. Ndakiruta wira thaa 8. Uguo na hindi no ona ti mundu rakurugamira no urerugamira na bia ciaku. I was working from that age. Yes. Nenie. Nikyo wikaraga uguo warora na thutha ukona mbeca iria wanangire. Ni cingiekite undu munene. Ni mbeca cingitua Nyandarua atakiharu. Tulipati. Wira uyu witu ri. Wow. No ure muno. Yes. Wow. Uguo muthikiriria we urathikiriria kameme kau ka muingi ni uraigua umenyerere unini waku. Muno. Ndukae kwananga. Partying is very good. Yes. But riu kamufango. Ukamenyerera unini waku. Ithu no ngai gutuiguira. Yes. Kuhua na ngari ugaragare ndugwikate kirumbo itwariraga. Aigare mundu ucio ri. Ainu ajorege winukire atia. Kamurasha. Kagema ri akuagira na taxi hau. Ajoire kugurwa njigirira ha maguta-ini. Ate ndakinya muci. No imagine. Na ndiagwire haria ruini. Nginya ngai gukumenyerera ma. Ni twaririra hamwe. Ima. Ititeithagia. Ititeithagia. Ndĩrarĩrĩria andũ America Masters. Ngwĩciria nĩ mũranyitana mwĩna karamu na karatathi. Njorua itu yakothira ũcokeria ngatho mũno. Ona ũndũ rĩu ũcokete gũtũgia thutha ũyũ njorua itu yakothire nĩ mamaguo. Mamaguo mũkũrũ nĩ kĩmaroni na mamaguo mũnini. Chaidio ciakwa no njũri ciakwa. Mamaguo rĩ. Kwa show yathira. Ndathirete nĩ harĩa nĩ rĩrĩ. Commercial. Nĩ turanyua cai hanini wĩta commercial. Ndatũgĩra kinya metha-inĩ ya cai. Ndatũgĩra irakinya metha-inĩ ya cai thaa ici rĩ. Abotiga chekini aranjĩra nĩ ndariganĩrwo nĩ kuga andũ twarĩ ya Smoky, Hamso na Malathi Muthoni wa Ting'ang'a. Tugacoka riu tutikugera raini iyo. Bado mugathama. Tugathama ni twa ngai kuga riu muciari ni arwarire. Atara ni agutuma mbia. Ni twakorwo twi dry we. Ndwe turaria ciothe. Ndaira mucara muno nginya guku kameme 24,000. Yes. Riu ciothe ndaciruta ci 23,500. Na hindi ogwiciria njohi ndiakiri goro. And you have Maya's ram on the rocks. Na mucara ni ugutigara. Mucara ndugitigara no igwa 23,500. Maya's on the rock yaumagate riu hindi iyo. Can't remember. No kurikana ndi mi to nginya muthi undi guri. Na ndiatira safari rari. Cioka. Kuria guothe ire Malindi. Tanzania. Kuria guothe gukorwo. Na mucara wa 23.
Rimwe ndagoragirwo ni thaidi na koretwo ka in my life. Oh, okay. Oguo ni akoragwo ru agi gusupport hana hari. Thutha kwamba gukorwo njenda ngite mbeca ciakwa ciothe ngaga cia mathanga. Ngai agi gutumira ore cina nginya nguo. Orire wathia gukua riu Ngai agi gutumira terere. Ngicoka ngitunywo. Ni mwiritu aruta wira guku. Ugitunywo ki? Muthuri ucio wari ahikie itha mwana wakwa. Aya. No he handu ndimutaimite. Oguo tunywo no mundu maruta nake wira. Best friend yakwa. No na ta Jackie. No na ta Stacy wa guku Media Max. Wa. No maturainie. Ndingihota kumenya no Ngai ne marithimire na kana. Ndari mucire wa mieri 3. Yes. Agigeta Andrea. We Andrea nake agithia kiongerera Andrea. Muhanane. Yeah. Haya. No he handu ndimutwiriti ndimutigiti hanini. Riu neketha tucoke curi ni ici tondu ndaigua riu. Andu ingi ni mamwe guku Media House. Ndeto cina ciambia. Ndeto cina ciambia kuya mwerekero ungi. Mtu amegongewa. Kugongewa ni constant. Waka usema umechafuliwa. Yes. My best friend. Yes. Na best friend ni unakunwa mwaragia. Asha. Mutiara ya ni atumire na etago postpartum depression. Ya gutigwo. No acoka guku Ngai akimuteithia. Rutha wa guciara Ngai akimuteithia agikora ni kurafutanwa gifuto. Okay. No pati ya guteithia muke. Kama unaulize muthoni ashaigongewa na best friend. Yes. Wow. Riu ri nigetha andu tuteithiriria drama. Athoma mohoro. Pause. Ngai akimuteithia kifutwo. Ngai na muteithirie. Akiuma matanite niguo kireru abutitwo. Okire gukora andu makiinukania nao. Etagwo Ngai wa ihinda ringi. Ongiriri guku ri ni ukwirwo no kuri atumia makinyitiriire ta Wanjiko wa Kibe, Charity, Njoki wa Mburu, Wangũnjiri, Akiengei. Na no akigwa ni hindi no kigwa Kiengei ni twari ana umisare heo ya gugiteitheka tuyo as a family na ngathaia muri nyuothe. Wa riu ri ciara Andrea twenda kumireria andu aria makoretwo hihi magongeirwo ta Wanjohi wa Kigogo-ini wi hau mitambo-ini. Ngai ni akumuteithia. Twenda wigue twenda thina mbere gacwiti utwire atiriri gacwiti hindi no wagongerwo ri. My BFF. How did you overcome? Wathirete ku overcome wa imagine. Damenyi ugamba kunjuri damenyi. Ona good wamenyire atia? Ni uragongerwo. Kindu kiu ndi kindikiarie tondu ni ndona nafasi ya gukiaria. Good weiturure. Chikarite haha wira-ini ngiumira ri. Thimu ya baba ikihura na ri Dubai. Ni ugigua ngigweta Dubai muno. Yes. Ona no iguaga Bishop Ben akiuga ni ndari muthii muno. Ikihura baba witu wa mwana wakwa. Thimu yake yehura. Ikihura. Ngauga haro ngithikiriri. Ngigua manjukite na kuu thiini. Ngai ndathikiriria. Ngigua ni muhiki uyu. Dubai already. Eni. Kai. Yuriwa gera Wanjiko wa Kibe. Yo ti thauti ya Emily. Haya. Etagwo Emily. Riu ngikigua niyo. Baba acoka ki block. Atia. Ngimurekondera ngimuikiria WhatsApp. Acoka akini block. Ni ngikirera kana guo kuma ke na 4 months. Riu karata 12 years. Kai. Agicoka nake nario. Arigirire Dubai. Ithuothe tugiragira ku. Okay. Ciana cianyu ni overseas. Gitrecire ni guteithia muhiki. We hau wina stress. Magutunyo ni murata. Imagine utire kindu kiu murata mwega ni Jesu. Na hau niho ndatuire itua. Ni ndire arata hiki. Acha. Matigikira tatu ana. Ni njera na Maina wari Muru Oba Kenyita. Doni Murigo Gathemba Karaiko gaceranira uguo.
tienda horo wa hiki takacoka thutha hanini Njori tu akothi gacuti ngoria atiriri hindi no wauga haha wauga arata akuru thiku ici ndwendaga horo wa iretu ni ko introduce wa introduce ite Emily uyu kamo introduce ru kwi mundu waku ndagithia na my whole clan ukakua ru twathithite turathi nginya na Gathaia Kiengei Kezia the whole squad ogwo onake ru umwire tundu amutigaga aca ayenda kiri hau akiri handbag ni murata wa kirathi kia mbere ona ni ari namba yake tondu ni arata murata wa gwika kiundu kage Alsas akiri Jackie wareire ru ni Jackie by the way even maybe deeper mundu we nginya thiri ciaku muno ciothe hihi ni umenyaga mambire ku communicate raha marigire I don't know no riu nini ndaiguire thimu yo ehura you are very strong woman. I'm very strong. You are very strong woman. I've seen them things tondu arire ke nguire mutumia ukugongerwo acokia gacire arere na gacire na atuike nginya murima queen mutumia ukonyita nginya ciana ta ici akambia guciruta wira ici na mutumia ucio ni agongeirwo na andu angi maragongerwo makahura thimu ceceni ciothe na ndire ndaiga na ndure wario muthi ona tigo turo ndiraturwo no maundu maria wanjuri ciuria na nwekaga muno ni kwiyaria tereke ngwire kwiyaria ni kuhona uguo ruwe yaria guku mitambo-ini akamemeka yuka muingi ruwe no wambia kuhona ndahona no wahona ona ndahonete no he andu 1 2 3 go gwikaite 1 2 3 kironda ni githiaga na no emuconori kironda kiu riu handu ndironire na ndi ndirakiona wow na njira nguhe ni kamathabu makwa ndona ta atigirwo nake ndigwiciria mario hau okana rio ri hau aringwa igima ni ngai gagakerehaniria tuta mbere acokagirwo na maithori uguo okay uguo ni tucoka tucokererwo yes tuthiete wega muno mitambo-ini akamemeka yuka muingi ndenda twambe turihe mbiro gicoke no tutanacoka mbiro-ini ri ngwendaga uthererie haha hari undu ungi ngwendaga uthererie ungiguteithia mutumia uyu o mukuru ri gacuti ri ni gucokererwo riu muturire ugiikara uguo no riu ngai no ngai hari hauma na bata ni hau hocio hocio ucio ni ngwendaga amenye ni ekire uru muno nioi ona ngenda kumucokeria ha mitambo ndi mwire atiri ucio muiritu ucio wagweta hau ndukaneke murata waku uguo to nawe ndui ngai agugwika atia agutunyukithagia kiria wendete muno kana ni wira kana niki ni wehirie muno reke tumwire ha mitambo-ini ni wehirie muno na shame on you.